Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tabarĩra ya Rĩkiratha na ndĩrakwĩrire ndĩ wiki nginya rĩrĩa Ndung'u wa Mbũrũ agacokereria njĩtagwo Gĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ngwĩraga o mũthenya wĩ wa bata na ndũkaneire na ndũkanemene na wĩkage kaũndũ kerũ o mũthenya tiga kũroraga maũndũ marĩa marahagũka ũgagĩkoragwo ũgĩciria maũndũ marĩa matathire wega hĩndĩ ciothe nĩ wega kũririkanaga atĩ maũndũ marĩa me mbere nĩmo ma bata marĩa matahotire kũhinga matigakũmakie tondũ ona rĩera rĩrĩa ũrahuhirie ira rĩtirio kũhuhio muthi ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ merũ koguo tiga kũroraga na thutha ũkona maũndũ marĩa mahagũkire na hĩndĩ ciothe ngwĩraga nĩ wega kwĩyarĩria maũndũ marĩa makĩhotwo hĩndĩ ciothe ũngiugaga ndirĩ mbeca maũndũ mau nĩmo makũrũmagĩrĩra no ũngĩkorwo ũkĩheaga kĩrĩgĩrĩro ũkiuga maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ tũgũtonga maũndũ mau nomo megũkũrũmĩrĩra ndũkarumage kana ndũkaragie ũru wĩgiĩ mũtũrĩre waku tondũ maũndũ marĩa ũrathiĩ na mbere kwĩragwo rũrĩmĩ rwaku no rũrage kana rũkorwo rũkĩrathimithia koguo handũ ha kwĩyũraga rĩ kaba kwĩrathimithagia hĩndĩ ciothe na nĩgetha maũndũ makagĩrĩra njĩtagwo Gĩcũa Kariuki o rĩngĩ no mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa biacara na tũkĩrĩ na mũtaaramu kuma Strathmore University na haha nĩgetha gũtwĩra atĩrĩrĩ megũkorwo na kĩgomano kĩu nĩ megũtwĩra kĩrĩa magakorwo magĩka no mũno tũgũkorwo tũkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara tondũ nĩ akoragwo gĩkundi-inĩ kĩa gũthomithia maũndũ megiĩ biacara nĩgetha tũmenye biacara ĩramatagwo atĩa na nĩgetha wagĩrĩre gũkorwo hihi tũkĩonaga ta ahĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona mũhĩndĩ agĩthiĩ na maratathi gwetha wĩra ahĩndĩ marũĩkagia cukuru magacoka biacara ciao cia aciari ao makambia kũramata kana hihi mũndũ agagĩkorwo ena biacara akaigĩrwo ciana ciao gũtirĩ handũ cithiaga kũgũthagũtha wĩra anga gwetha wĩra tondũ biacara ciao nĩ mahotaga gũkorwo magĩciramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hihi nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ hihi kwanyu kwĩna biacara hihi nĩ mũrenda gũkorwo mũkĩambĩrĩria biacara mũngĩkorwo mũkĩramata na njĩra ĩrĩkũ Eunice Kimani nĩ mwega Strathmore nĩ kwega Strathmore nĩ kwega umire mwena ũrĩkũ rũcinĩ rũcinĩ nyumire na haha ũthĩrũ ndoka gũkũ ndinamba gũthiĩ wĩra na ndauga ngwambĩrĩra gũkũ njoke rĩu thiĩ Strathmore nĩguo ndũkĩambe ũgeithanie haha ũmere wĩtagwo atĩa nĩkĩ wĩkaga kuma mwena ũrĩkũ niĩ njĩtagwo Eunice Muthoni Kimani na ndutaga wĩra na Strathmore University na ngoragwo gĩtengo kĩa ahũria biacara kana gĩtengo gĩtagwo Entrepreneurship Center na wĩra wakwa rĩ ũkoragwo wa kũrehe ahũria biacara moke mathome nĩgetha biacara ciao cihote gũkũra kuma harĩa cirĩ cithiĩ hau igũrũ na cithiĩ igĩkũraga nginya matonge biũ thiri ĩmwe ya gũkũria biacara Eunice nĩ ĩrĩkũ thiri ĩmwe ya gũkũria biacara rĩ nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra determination kwĩrutĩra kũruta wĩra ũcio na hinya na kwenda customer na kũmabacĩrĩra gũkenia customer aku na gũikara ũkĩgucagĩrĩria ũkĩraga andũ wĩra wakwa nĩ wa biacara na nyendagia gĩkĩ na gĩkĩ nĩguo andũ mamenye andũ angĩ rĩ matiaragia ũhoro wa biacara ciao ona mahota kuona kanitha kũrĩa mũndũ athiaga nderaga andũ ndutaga biacara ĩrĩkũ jirani matiũĩ ũrutaga biacara ĩrĩkũ na no ũkorwo wĩka biacara kĩega ũrutaga koguo ũhoro wa kwĩji market kana kwĩra andũ ũrĩa wĩkaga kwĩra kĩrĩndĩ gĩothe kwĩra the whole world gũtũmĩra ũhoro wa social media na gũthiĩ ũkĩraga andũ nĩ ũtũmaga biacara wega kũra na rĩu ningĩ kũũmenyerera kũũrũgamĩrĩra wega good management nĩ ũtũmaga biacara wega kũra na ĩgateithia njiarwa na njiarwa na andũ angĩ community ng'ima Eunice no nyende kũria atĩrĩrĩ rĩrĩa wambĩrĩria biacara nĩ ũgũtuĩra ũhoro wa kĩgomano kĩrĩa mwĩnakĩo rĩrĩa wambĩrĩria biacara rĩ yagĩrĩire kuoya kahinda kaigana atĩa ĩgĩga peak ĩgĩkaithanĩra ĩgĩkandandũka biacara rĩ biacara cia thikũ ici nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna technology kana maũndũ marĩa mokĩte rĩu thikũ ici rĩ biacara cia thikũ ici nĩ irakũra na ihenya mũno tondũ kũra depend na rĩrĩ ũrahota atĩa kwĩra andũ ũhoro wa biacara ĩrĩa ũraruta na wĩna benefit irĩkũ na biacara ĩkahota gũkũra no research hau mbere rĩ yonanagia atĩrĩrĩ biacara nĩgetha nĩ ta kana gaciarwo nona kana kongaga nginya mĩeri 6 nĩgetha rĩu gagacoka gakahota kũrĩa irio ona biacara nĩgetha yanjĩrĩrie gũgũcokeria rĩ kĩndũ rĩ yambaga kũbacĩrĩrwo wega yongithio yambĩrĩrio wega yongithio ĩgĩe rĩu na foundation njega thutha wa kĩndũ ta mĩeri 6 rĩ nĩ yanjagĩria gũkorwo na magũrũ na ĩkahota kwanjĩrĩria rĩu ũkanjĩrĩria kuona atĩrĩrĩ ĩno biacara rĩ
nĩ maingĩ ko no ri no ihote kurugama no utanakinya mĩeri 6 muno ndukaragwo kimenya kana nĩ gũkũhe faida kana ndĩgũkũhe faida arafu gukinya riu kindu ta mwaka ũmwe ũguo ugacoka ukamenya riu ino nĩ ikũhota gũkũra koguo ndũciaragwo o mũthĩ nĩkanjiria gũkũhe faida o hĩndĩ ĩyo tuge nĩ wambĩrĩria nduka tuge thaa ici nĩ ndambĩrĩria nduka ndirendia ikombe kana ndirendia kĩndũ gĩothe hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩyo 6 rĩ mbeca iria ũrona wagĩrĩire gũkorwo gĩkatia nacio nicio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrĩha nduka nicio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrĩo nicio ciagĩrĩire riu mbeca icio ũrona rĩ tondũ ũkĩanjĩrĩria biacara rĩ ukoragwo muno rĩ ndukoragwo ũkĩenda atĩ kĩrĩa kĩoka ũkarĩa gĩothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokia kĩrĩa gĩoka ukoragwo hĩndĩ ĩyo wĩohete mũcibi tũbeca tũrĩa tuoka rĩ ũgacokia ugaikara ũgĩcokagia biacara-inĩ ukaroll back waikara ũgĩcokagia biacara-inĩ nginya biacara ĩyo ihote kwĩrũgamĩrĩra rĩrĩa kĩarũgamĩrĩra rĩ igakĩanjĩria gũkũrĩha mũcara ĩrĩkũrĩhaga mũcara iria ingĩ ciatigara tondũ profit yayo rĩ kana faida yayo rĩ ti yothe ũrĩgĩcokagia hau tondũ ciana no nginya ithome we no nginya ũkĩrĩe rĩu ũrĩoyaga kamũcara icio ingĩ ũgacokia biacara-inĩ mũcara ũkuo ũyũ ũigana atĩa tuge nduka yakwa rĩu ĩrahe 10,000 faida tuge thutha wa mweri kana thutha wa harĩa thutha wa mweri njagĩrĩire kwĩrĩha mũcara ũigana atĩa riu nyonaga kũrĩa wafanyia biacara angĩ merĩhaga mbeca ciothe profit yothe nakĩo biacara cikuaga ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩrĩha mũcara wagĩrĩirwo nĩ kwĩrĩha kũringana na biacara igana atĩa nĩ ĩrarehe faida igana atĩa tondũ mũcara ũkiumaga faida-inĩ rĩu angĩkorwo ũrona faida ya 10,000 rĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhe mũcara kĩndũ ta 30%. Koguo faida ti kuga ati ndugataranĩrie na stoko ni faida ni faida na riu faida mũndũ arĩhaga kumana na faida wĩrĩhaga kumana na faida riu faida yo rĩ ũkwĩrĩha mũcara nayo faida nayo yatigara rĩ ũcokie biacara-inĩ nĩgetha ĩgĩkũre tucokie kinya faida nĩ 10,000 ona tutige guthii 10,000 faida nĩ 5,000 njagĩrĩire kuoya gĩcunjĩ kĩigana atĩa harĩ mbeca icio 30%. Riu okorwo nĩ 10,000 rĩ wagĩrĩirwo nĩ kuoya ta 3,000 icio ingĩ mũgwanja rĩ cokia biacara-inĩ nĩgetha ĩgĩthiĩ kũrĩte no woya 7,000 biacara ĩyo ndĩgũkũra tondũ rĩrĩ icio 3,000 rĩ wacokia hau rĩ cigũkũhe faida ya cigana biacara ĩyo ndĩngĩkũra wenda biacara ĩyo ĩkũre nĩgetha ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra kamũcara rĩ endelea ũgĩcokagio hau thĩinĩ nĩguo tondũ rĩu faida nĩ ndanyita faida ĩrĩa ĩroka rĩ ũracokia ĩrarehe faida ĩngĩ na nĩ mbeca iria citarĩ thĩinĩ wa stoko ĩgathiĩ kĩandandũraga nduka yaku angĩkorwo wambĩrĩirie na gakioski ũkararamia nĩgetha ĩkũhe faida Eunice no nyende gũkũria atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrambĩrĩria biacara rĩ tuge rĩu niĩ nĩ ndauga rĩu nĩ ngwambĩrĩria biacara wagĩrĩire kũrora kĩ biacara ĩroragwo kĩ ũkĩambĩrĩria ũkĩenda kwanjĩrĩria biacara rĩ wambaga ũkarora atĩrĩrĩ nĩkĩ community kana andũ arĩa mũikaraga nao matarĩ nakĩo ũngĩmarehera ũkoragwo ũkĩrora solution ũkoragwo ũkĩrora atĩrĩrĩ nĩkĩ marenda na matirĩ nakĩo na kĩrĩa gĩtũmaga tũgwe mũtihani ta Kenyans rĩ nĩ gũkobia ukarora biacara ya ndĩraruta ukona nĩ ndongire mũno nawe ũkanjĩrĩria oteo ndanjĩrĩria na nĩkĩo tũregaga gũthiĩ na mbere tũtiĩciragia twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ andũ marenda na matirĩ nakĩo nĩ solution ĩrĩkũ ndĩramarehera ukamba ũkarora nĩkĩ gĩtarĩ kuo na nĩkĩ ingĩhingũra nduka yakĩo kĩngĩ ngucĩrĩria andũ aingĩ na ingĩkorwo ngĩsolve mathĩna mao warora ũguo kwanja kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere wambaga kũrora nĩkĩ ndĩrenda gũsolve problem ĩrĩkũ to faida tu ũngĩanjĩrĩria biacara ũkĩrora faida kana gũtonga rĩ mũno ndũthiaga na mbere na nĩ ũgũaga no ũngĩanjĩrĩria biacara ũkĩrora atĩrĩrĩ andũ aya maikaraga haha ndĩrenda kũrutĩra biacara rĩ kana ona thĩ yothe rĩ ndĩrenda kũmarehera ũteithio ũrĩkũ kana gũsolve problem ĩrĩkũ hau nĩ ũthiaga wega na mbere ugacoka rĩu kĩa mbere nĩ kũrora nĩ solution ĩrĩkũ ũrenda kũrehe thutha ũcio ũgacoka ũkarora atĩrĩrĩ ngwenda mbeca cigana cia kwanjĩrĩria tondũ kwĩ biacara ũngĩanjĩrĩria na tũbeca tũnini mũno ta gũkĩendia matumbĩ rĩ na andũ aya mendagia matumbĩ gũkũ andũ acio mena maburoti mao monaga mbeca nyingĩ mũno to nginya mũndũ andĩkwo wabici to nginya mũndũ andĩkwo wabici we twagĩthomire nĩ twathomire na to nginya twandĩkwo mawabici mawĩra ona andũ aingĩ arĩa marathondeka mawĩra thikũ ici na maraneana the 500 jobs ni wafanye biashara acio nĩo maraheana
mawira na kwoguo ri tutikejirie biacara andu aingi nigetha mbeu njithe itu ri kana ciana citu ri cikirikio na cukuru iyo ri ciandikwo ni wafanyi biacara yeni mandikwo ni tondu mararikia cukuru riu makaga mawira tondu ringi metereire mandikwo ni big corporations makaga mawira makajiria kunywa joy makajiria guikara maisha matari mega ni tondu magire mawira iko twajiriria tu biacara tuingi tukiriete employment mawira ciana citu ciarikia cukuru cikaruta mawira ku gwitu yune riria uthiete na barabara tondu wi muthomithia na wi mufundithia wa andu megie biacara ri na ndungihota guthii ukianagirira na gikero ndamwira mwikage biacara-ini cienyu ni atia wiriragiria no wire andu aria ukoragwo gicemania nao na muno ni jamanagia na andu especially atumia ni ngoragwo na passion muno ya kwenda kwempower atumia economically no na nginya youth andu aya mbeu njithi na kaingi muno ngoragwo ngimera atiriri kuria ndathire ngita micemania-ini ya kanitha kana kundu manjitaga ndimaririe ngoragwo ngimera atiriri ni kwagirirwo we mwenyewe wigitegemee no menye uria urigiaga na income urirutaga ku mbeca njiraga andu atiri wicirie uri ungiongerera 1 shilling in your pocket every day wicirie ni ati ungika tigaga gukira gogaikara hau ukanjiria kwiguira thoki uragia atiriri riu ingika atia tondu andu angi makoragwo meciritie atiriri riu tondu ni ndathomire nginya university no nginya ingikandikwo kuria wabici ngamera atiriri angikorwo ndurona wira no ukorwo wira no uriuka no utanoka ri tamba wiyandike amba wiyandike na nikyo ndimafundithagia ngamera atiriri no wajiririe kabiacara kanini na tubeca tunini na kawira kau gakure ona ukorwo wira ni ugoka ri wira ucio ugoka no uragukora wina mbeca ona no ukorwo ndugetikira wira ucio kwiragwo andu aria ndungitonga wandikitwo no wiyandikire nima niguo kwiragwo ona gutuika ni ndimwandike ni ndirakiaria uguo ri no riri nyandikitwo ni getha riri hote guteithiriria wafanyi biacara ucio tondu riri ko riu ndire kuu ri ona uguo ndirera andu acio moke mambe mathome tondu riu ningi githomo ni kiega muno na riu githomo kiria kwanza nie ngoragwo ndugamirire storathimo ri ti githomo gia guikara thi meke igaranio ni githomo gia kubundithia nginya mufanyi biacara ucio munini no ucio wanyeni nginya ucio wanyeni kumwira atiriri mundu aigatura record twake uguo mundu ataraga profit uguo na ugacoka kariha nginya cia kanju na cia KRA ndugoke kuingirwo biacara yaku tutu tungi ugacokia biacara-ini riri ringi ugathii ukuritio uguo riu ingiaga kumabundithia uguo ri ona matingikura na matingikirieti mawira tugikiaririria uhoro ucio wa strathimo kiria mugakorwo mugikara no nyende kuria atiriri yune ni opportunity iriku the greatest opportunity iria ayuthi maovarukagi na ni tu biacara tutu tunini ni mieke iriku ikuo thi ya biacara ici nini kuri mbeu njithi na ni matharawaga taru no wana opportunity ta ya farming kwaja mundu muthomu beno njithi aya mathomete ri matietikagira kuhutia ndoro kana guthie mugunda kana anjiririe kwendia ta makara kana mandathi matingitikira riu taru ni mangitunguturehire mandathi haha tondu tutire nario haha tutire na indathi na nitungiagura no wona matikoragwo magiciria atiriri opportunity ta ona ukorwo ta kwendia makara uhoro wa urimi tha ici wina mbeca i tondu tuikaragwo tukiriaga no matietikagira tuwira tutu turatuma mokire tene kana marute wira nginya gicagi kurima no macoke gicagi kurima ni wega tondu nikuo maumire na thiku ici ri kwina farming irahe andu mbeca na makahota kwendia irio icio nginya thi cia nja na to nginya gukorwo atiriri ati wathi gwika farming urikiraga gambut na nguo cia giko kwina farming ura farm thiku ici ona kwina ma organization maroka makahe andu contract farming na in fact ona andu angi ndiraragia na arimi angi na kuria mwena wa Kirinyaga makauga atiriri matira produce enough no riu ri matire na andu akuruta mawira tondu gutire andu serious marenda kuruta wira uguthi ufamu ndo andu acio akuheana contract farming ri maroka magakwira handa ta miciri kana gitunguru kana dania na mekuo merero guku Kenya na nikio tumeraga moke kirathi nigetha tumahe links icio tondu ni turi na andu maruga ni marenda mahandirwo kindu kina no ri warora arimi ri gutire kana ona warora arimi aria mararima ni acio akuru aya angi marahota nginya ungikihota nginya ku market indo icio ona utari uracirima social media ine na wone mundu rakwirwo murimire
na wanjĩrĩrie kũmũrĩmĩra wow. kana ona wendie ũrĩa kũrĩa mũciĩ through thimũ ĩyo yaku na moke maigĩre nginya kũu. Rĩu nĩgetha twĩre andũ morie ciũria tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ marenda gũkũria ciũria rĩ ciĩgiĩ ũbiacara rĩ. Cirathimo nĩkĩ atĩ mũndũ oka gũthoma eka atĩa, qualification nĩ irĩkũ na nĩkĩ mũgakorwo mũgĩka muthenya wa rũciũ? Okay, rĩu muthenya wa rũciũ rĩ kĩrĩa tũrarongoreria rĩ tũrarora ahũria biacara arĩa mararani biacara cia family. Nĩ njũĩ tũkoragwo tũkĩbundithia othe no rũciũ tũrenda acio maranagia biacara cia family. Nĩ tondũ biacara cia family rĩ nĩ ikoretwo na thĩna mũno. Na nĩ ngũiguĩte wagweta ũhoro wa hĩndĩ atĩ matithiaga kũhũrahũra mĩrango ene magĩcaragia mawĩra wabici. Mathomaga marĩ o twana tũnini magathiĩ magĩbundithagio kũrani biacara ĩyo nĩgetha magacoka hau gũthiĩ kũruta wĩra na makandĩka arĩa angĩ. Na rĩu rũciũ tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, biacara cia family Kenya nĩ cikoretwo cikĩaga gũkũra beyond kana kũhĩtũka njiarwa ya kana. Na tukona atĩrĩrĩ hau hena thĩna, koguo tũrenda ku provide solution. Nĩkĩ kĩgiragia biacara citũ cia family cia Kenya ciage gũkũra beyond 4th generation. No nginya hakorwo hena gathĩna tondũ cio hĩndĩ nĩ igĩkũraga na cigathiĩ nginya 7th igatũra njiarwa na njiarwa. No menye Biblia tũrĩte atĩrĩrĩ tutigire ciana cia ciana citũ indo. Na hihi ona tananjũria rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciage gũkũra beyond 4th generation. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ founders kana arĩa manjĩrĩirie biacara icio rĩ manjĩrĩirie na ruo runene na maithori manene na kwĩrutĩra na gũkĩra tene rĩu acio nĩ aciari. Nĩguo. Na makiaga na rĩngĩ marutaga wĩra ũcio na hinya mũno nĩgetha mahote gũthomithia ciana ciao. Na makiaga kũ-involve ciana ici thĩinĩ wa kĩoneki kana vision iria marĩ nayo. Na magĩthomithia ciana nginya igĩkũra na igĩthiĩ ma university. Na biacara ĩno nayo Ngai akĩmĩteithia igĩkũra nĩ ũiguaga mabiacara marĩa manene Kenya. No na mwana ũcio akũra athomithio nĩ biacara ĩyo aciari mokĩraga tene makaruta wĩra na hinya biũ ta aciari akwa niĩ na hinya biũ no makiaga kũ-involve rĩrĩ ciana ciũkaga kũgĩra ceki ndĩrenda 200,000 na matiũĩ ruo rwa biacara ĩyo yanjĩrĩirie ha ruo rũrĩa mũciari athiĩrĩire through nginya biacara ĩyo ĩkĩgĩa na indo nyingĩ na ĩkĩneneha. Ciana icio cigathomithio rĩrĩa cigakinya handũ cirĩkie university cigathiĩ gwetha mawĩra. Yet cikaga kũririkana atĩrĩrĩ biacara ĩyo nĩyo yatũma ithuothe thĩinĩ wa family ĩno tũthome na tũrathire gũcaria wĩra handũ hangĩ nĩkĩ handũ tũcoke gũkũ. Ona mũno unit wĩre macaragia maikaraga kũu matwarage ngari nene magĩrage mbeca tondũ matingĩenda kwandĩkwo mamu wao na baba wao nĩ atongu. No rĩu ũrenda kũnjĩra hena mwĩhoko atĩ ona thengia yao nĩ makũrire maikara kũu no ceki magĩraga makĩandĩkaga social media ũrĩa matongete no mahote gũthomithio marĩ agima macokerere biacara. Wega mũno na tũramera atĩrĩrĩ ona mangĩ na ona no marĩkũra o ũguo aciari ao makũrĩte no marĩkũra na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ thutha wa aciari hihi kwehera rĩ andũ acio ciana icio cikoragwo cietereire mũciari ũyũ akehera rĩ nĩ ngoya kĩndũ kĩna nĩ ngoya petrol station ina nĩ ngoya kĩndũ na nĩkĩo maikaraga na kũu ũguo magĩtwarithagia makari manene makĩnyuaga njohi metereire ũkehera we mũciari. Nĩguo kwĩna mwĩhoko ciana icio ciaku ndĩrenda cirehe rũciũ Strathmore University kũrĩ andũ marĩgĩstĩtwo na family ya andũ 10 maroka rũciũ. Tũrenda kũmera atĩrĩrĩ biacara ĩyo rĩ no ĩkũre na ĩhĩtũke njiarwa ya kana. Nĩguo andũ aya tũrenda kũmera atĩrĩrĩ handũ ha mũgacokaga kũragana rĩrĩa aciari meherire rĩ mũkĩgayana rĩ mũkiugaga ũyũ nĩ mwende kũngĩra kana ũyũ nĩ mũthomu mũno nĩkĩo araheo gĩkĩ rĩ mũtiũke rũciũ tũmũrĩ atĩrĩrĩ nĩ aya moyanagĩra mabanga nĩ ũndũ wa wiru. Ĩni makaugaga atĩ ũyũ nĩ endirwo mũno kũngĩra ũyũ nĩ araheo kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa niĩ ndĩraheo. Mũtiũke tũmũbundithie tũmũikarie thĩ tumwire horo wa thayo ũrĩa ũtũmaga biacara cia family ikũre na ithereme. Tugakorwo na ma expert kũu nĩ tugakorwo na family lawyers nĩ tugakorwo na family accountants na auditors nĩ tugakorwo na association ya family business association na nĩ tugakorwo na nginya family consultants kũu o family nĩ tukamĩra ĩthiĩ kitengo fulani mathĩna marĩa mena nĩ tondũ makoragwo na koguo mũkamba kũmathikĩrĩria tukamba kwanja kũmuthomithia kuma rũcinĩ nginya thaa 8 tukorwo tukimera atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga biacara ici ciage gũkũra tũngĩka atĩa nĩgetha biacara ici cikũre beyond 4th generation. Twarĩkia kũmabundithia ũguo rĩ tũcoke tũmere atĩrĩrĩ rĩu rĩ ithe mũtiamenya mathĩna manyu na tũkamekĩra nginya ikundi ndinĩ ciao family icio cirane nĩkĩ ithuĩ tũkoragwo na tũthĩna tũrĩkũ ta family biacara ĩno ĩrega gũkinya handũ hana nĩkĩ matwĩre ma problem macio rĩu tũcoke twanjĩrie gũ solve
o mundu na consultant wake o kuu thiini qualification cia guka ni iriku qualification cia guka ri ni ati uranagi biacara ya family uguo tu na ni wagirwo ndugu kana andu acio a family kana ni relative kana ni cousin kana mutumia waku kana muthuri waku ucokio mundu murihire 3,000 tu Grisho ithatu no cireho entrance na no cireho ona nginya umuthi na pay bill ya strathimo moke mathome makiinuka makiuma hau matigakoragwo makiuga mwana uyu ni mumene no we tu mumene kana ndangihota ku manage no hatu ku manage gutigakorwo na thina wa kuga atiriri tukagaya na indo magakorwo mena ugirwa our background traditionally ri twakoragwo na collective ownership ya indo cia ciari aitu no thikũ ici ni tondu wa gukorwo modern muno ri mundu ugaga atiri ni tondu ni muthomu muno ni ngaheo giki uyu ndakaheo gwiki turenda kumabundithia atiriri can we have collective ownership Turathi na mbere na kwaraniria na Eunice Kimani na ni wa Strathmore University muthenya wa rucio ni magakorwo magithomithia family businesses kana andu aria mena biacara cia family na aragitwira muno ni ihagukaga ni undu wa kwaga kumenyererwo ni undu wa aciari kugiginyana na cio ciana igatuika maslay queen na maslay king wira wao no gutinda makionania uria mena mbeca aciari acio makwa muno andu acio tuonaga ni mabanga maroyanira ni kuraga na maroragana kana ni matuikire arefi makiendia thithino yothe ya aciari ao aragitwira atire Eunice kwina mwihoko wati biacara ya kue na ciana ciaku no ituike ta ya hindi aria mataturaga matitindanagira in fact makoro maria horeru matitindanagira na andu ona matitinda makionania no ni mathiaga na mbere na gutongia family ciao na ninjoi wena kiuria urenda gukorwo kiuria Uni na beo imaguru-ini ma TV yaku no ukorwo kihura thimu na nigetha mukorwo mukiaraniria na Uni ninjoi ona ni egugucokeria kiuria giothe ona ukorwo mutire na biacara ninjoi no ukorwo mutikinyite hau ga gukorwo mwina cia biacara na wina kiuria ungienda gukorwo kimuria nikio kite ha ndiramwirire mwaka uno nginya tutonge na nikio turareherwo nginya ni ngai ataramu kuma ma university tuhurire thimu urie kiuria kigie biacara kigie urenda kwambiriria biacara na nigetha Uni akucokeria ona kigie biacara ya family riu ri Uni ri tugietereire thimu ciuke ri ni mukoragwo na githomo kiu kana ni hindi murambiriirie riu uyu ni mwaka wa 6 wow no riu muthenya kiungano ta kia rucio ri tukoragwo nakio once per year uyu ni mwaka wa 6 no ni turi program itondu muthenya mundu ungiigana niguo ni turi program ya kumarehe hamwe andu acio manage family businesses na kumathomithia ta wiki imwe uguo after that twarikia kumathomithia tondu ningiona wiki imwe ningi tinjiganure family business ikoragwo na challenges unique muno ri tuoyaga riu njira ya consultancy tondu uhoro wa family business ni uhoro private muno muno ndungihota kumaiga othe kirathi niguo uthio kimeraga ati gwikagwo riu kinyaga handu tukamoya uhoro wa consultancy riu tugateithagia family yothe hamwe ndugamiro hau tu ethimu ndaigwa ni ciambirie kuhurwo hello ona te wathi mikwega muno Ebeneza Ebeneza ni kira ai niguo hede uwe munyire wa thie no ni Ebeneza peki ndashoga muhera ndashoga muhera Ebeneza geithia Eunice hau ndiro na uwe wa iguru muno niguo ni ageithika no ageithio ndageithika Ebeneza ndageithika uria tiriri biacara tunirego ni tukora from horo wa biacara mundu beheria nini muno angetheria biacara ni bea takiga ugu niguo kiu nikio kilo nda ukurira uciro wa mundu ni gucokia Ebeneza ndina kiu ya njega thank you muno reke tukorwo tukioyegi hello Wangeci Maina Wangeci ni kwega muno Kirinyaga ni kwega Kirinyaga ko mwena wa Mwea niguo tege kia mahiga-ini twina thayo ngurugo ni tauni yothe nginya Kibebe turamwirorera muno thank you muno ndukigeithie Uni si we mwega ndi mwega ndageithika uima ni weka wega mane gutumiriria andu ta ithua biathara niguo na muno andu aria makoragwo maikarite o ugo wira wao no kugaga njinira nguga o njine kinianga yanga hethi ukangwatiria gathigara riu andu ta cine ndona wega no atumiriria wega muno niguo mundu handu atindaga akihoya heka biathara mundu angiambia no ngia tobebe o cine uguo niguo we akiri no biathara na ngai no egukuonia kindu kana kwa yo gathio gaikara handu ukambia gutumira andu iratho taru hinde ya mbura niguo kana mavuri ugathio ukagura mavuri ukona biathara yaku ukona ogaindo kinio ndu ucio no atumiriria wega muno na muno guku gwitu kwaja guku Mwea niguo turutagaira muno wa mucere
no kona aciari andu aingi makoragwo mategemeire aciari ao ati mamahe maika riu mundu aritura gutire wira undu ungi no gutindaga arorete kaikanga ka baba kahuro karia ngajoe kaika indona undu ucio no wega muno no watumiriria niguo Maina handu ha mundu aturi arorete hau thi urute kabiathara ngai akurathime thengio tidia thayo Maina reke twethi mwaki Wajaki yo kiai Wala wajaki utire na oru Oyo tikia yo lana Naivasha niguo kiai yoyo Eunice Leo ule Eunice hau thini Eunice yo wewe watia gutire na oru kiai wabe leke nabe joka njara gucokerie ngatho muno thank you tondu Kameme TV ni tuite itwa ithuothe no nginya tutonge niguo twakena muno na nikio maraturehera ataramu mohĩgĩrĩire megie biacara-inĩ kawe kũu studio niguo rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra-rĩ ingĩenda gũkwĩra ũkinyĩre o hau biũ na ndũgatigithĩrie ũtigĩrĩre ithuothe nĩ twaumĩra niguo na ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmũ appreciate nĩ ũndũ wa wĩra mwega kũu Kameme TV wa Jesu witũ thengio muno njuge Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na show njega hau thĩinĩ nĩ ndĩthegaga Kameme-inĩ ndĩro thĩinĩ thengio mũno nĩ Kĩai wa Naivasha thengio kiai ndikika hena thimu ingi ke tukorwo tugicokereria thiini wa studio worio kiuria kimwe gia biacara ngwiciria no ucokerere ingi mundu ageire kwambiriria biacara na mbeca cigana worio ni Ebeneza Ebeneza ndenda gucokeria na ngwire atiriri mbeca ya the few ngianjiriria biacara ri ni thiru no wanjiririe biacara utari na capital zero capital to nginya ukorwo na mbeca kindu kia mbere ri wina idea kindu kia mbere ni idea ona ti mbeca urenda na ngwirire idea yo ri ikorwo kindu kirarehe solution he mundu ti mbeca kayutari wona anake amathiaga haria kuku kuria hindi town na magathi magatiga kibande ni mbeca magatiga kibande makanengerwo thwiti na ngacibo na ndo magathi makoruria hwaine magoka magacokia mbeca icio magatigwo na profit andu acio ni maneanire mbeca cia kwanjiria biacara ĩyo na matura marutaga wĩra ũcio most of the hawkers matikoragwo na hawkers ni atongu muno matikoragwo na capital mathia gutwarira indo nikio maingiraga ciama-inĩ makenderia gu save nigetha mbeca icio cigana riu ri makakihota riu kwanjiria biacara nene na capital no wanjirie biacara na zero capital kindu kia mbere na kindu very important ni idea wina idea kana urenda gukobia ri angi ndwicirie ni idea iri kungianjiriria kana ni itunguru kana ni mandathi kana ni ucuru kana ni makara kana ni urimi ni agia na idea kwanza no coke becirie ni kuria ndagia indo icio ucoke mbeca ndungiaga cia kwanjiriria riu ri haha hegie biacara ici cia family ni mistake iriku nene muno ikagwo tondu ni ukirorete ukona ni mahitia mariku muno mekagwo ni family cia bururi witu wa Kenya biacara-ini kwanja ta ruriri ruru rwitu ri na niguo tukirutire wira mistake kana mahitia maria mekikaga manene muno ri ito ndari uhoro wa biacara ya family ndirarora family yothe as a family unit ni kwaga gucia kioneki kia biacara iyo na ciana citu kana tukaga kumuonia riri wega wa biacara iyo no ukorwo kiruta biacara utendete kweli agikorwo biacara iyo ni umiendete ri na ni hotete gutuma nginya ukahota kwigurira kamugunda guthomithia ciana ici biacara iyo ni njega agikorwo biacara iyo ni survive miaka iyo kibao ri biacara iyo ni njega uregaga gushare vision ya biacara iyo na ciana ici ciaku niki kogo ni magaga gushare vision na purpose ya biacara iyo nigetha ciana cimetikire kogo monagia ciana biacara gutijega ona niyo mamera magethe mawira ni ndikwenda ukage haha uguo ni kaba uthio gethe wira yet no mahota gukuria ucio no hote kwandika andu aria angi undu wa keri ahuri itwa biacara especially rurire ruru rwitu matiendaga mathomo atumere moke Strathmore University guthoma maugaga aca kuu ni tugwikithio igeranio maundu macio ni maritu ndingite time ya guthi guthoma kuu na reke ngwire mathomo macio tuthomithanagia na ndakwira ni mathomo manginyo na urio wendagia nyeni ri mathomo macio ni mateithagiria mundu muno toko makiona ni megwitio certificate magire A na B ithu twendaga of course tondu tuthomithagia na githungu ri twendaga mundu ungielewa tu githungu tu mutigwetia mundu certificate tutitinda tugitia riu ni ndirakwira ngoragwo gitengo kia wafanyi biashara entrepreneurship turoraga
biacara wina biacara iriku kana wina idea iriku tutirigutinda tugukuria ati wakinyire ku kirathi kiriku ni urera wa githungu koguo no uhote guthoma na riu niona nie mwene ta Eunice ri tondu nani no ngithomithagia hihi na kuu njari ni ngitinda ngiuria mundu certificate ithe ti ngubundithia uria ungimenyerera kana kau gaku biacara iyo yaku nginya ikure mundu athoma gwa kahinda kaigana atia riu kiu gia strathimo ri tuthomithagia mundu mieri ina no tondu ni toi makoragwo me very busy ri mokaga o Jumatano kuma rucini nginya thaa 8 o wiki nginya mieri ina igathira mundu akiuma hau hatiri undu wigie biacara atakoragwo amenyete na biacara nyingi iria ona ungeheo testimonial biacara nyingi iria cithiite through mieri wena cikuraga muno na thutha wa kumathomithia tucokaga tumakamatwara thingi nigetha magie na forum cia kwaraniria na wafanyi biacara a thingi ta China riu na mwaka niguo mwaka wa gatano turatwara andu China o October ni tumatwaraga China mathi mamenya indo ciguragwo ku mathi mamenya wafanyi biacara aria angi marutaga wira atia mamenye magie na new opportunities twamatwara no mundu taumaga eciragia nyina no rugaga wega tumeraga riu ri tumatware kuria China na kundu kungi to China kuika tuthiaga no muno tutiaga China every October na twathie kuu ri tucamanagia na wafanyi biacara a China tukamaiga forum imwe na wafanyi biacara itu makaraniria riri ringi njiguaga ona matumagirwo indo mekagirwo shipping mona mateguthie kuu ona ni itekumenya no tomba kumatwara kuu magathi makeyonera magacamania na andu acio magoka makanjira gutumagirwo indo makendagia niguo nĩ thiri iriku utakenda gukorwo kiuma nayo to ni kurikiriria turarikiria nigetha twire mundu ari yandikithia atia ni thiri iriku ya biacara utakenda kuma nayo haha thiri imwe irengira andu aria marahura biacara ni atiriri ukabethe mathomo macio matire na goro thiaga kuri andu aria afanyi biacara aria angi kindu gitagwo networking ni kindu kia muhimu muno tondu thia okera andu atiri njikaga uu nao magakwira njikaga uu haya ungiona kindu kina handu uguo networking ni kindu ndingenda kuma haiterete andu horo wa networking tiga gutinda hau biacara-ini yaku kuma rucini nginya hwaini utari urathie ciungano cia ofanya biacara tayo ya rucio ndukanatire ningi gwetha mathomo ni kuri mathomo ma mbeca nyinyi cia iguru na cia iguru etha handu ngithoma okorwo ni wenda biacara iwe kure taruta kwanyu mundu angithoma na mbeca citacigana uguo riu ri iyo ya hau gatagati SME ri mathoma na 160 na marihagwo tunini nginya mieri 4 igathira ni kuri ona turihagia 50,000 no icio kuri ho hanini nginya ukarikia guthoma na riu ona ni kuri ngeno ni Eunice mwenyewe fundithagia riu ngijita no turikane na kuja gufundithia no hote gukuria biacara tondu wona waga guthoma iyo biacara igutura ithiurukaga ndigakura niguo na ndigaguteithia turikiririe yune mundu arenda kwiyandikithia eguthi kwina rurenda kana kwina ki riu ri dio kana ni namba yakwa ingia mahe kana ingia kwina rurenda na rurenda riu ri no utume rurenda ithe ti email no utume kwi muthoni ni e for Eunice muthoni@strathmore.edu muthoni@strathmore.edu edu irugamiri education muthoni@strathmore.edu watuma ni ngupokea na wikira namba yaku hau ni ngukuhurira na Facebook mutiri kuo kana twikuo nginya Facebook na Facebook ri tondu kitengo giakwa ni Strathmore Enterprise Development Center na Facebook ri twitaga SEDEC@Strathmore niguo SEDEC@Strathmore ndore na yaku page ni yakwa ni Eunice Kimani reke tuthi na Eunice Kimani kana iyo auga ya SEDEC@Strathmore cover na Eunice Kimani mundu athi inbox akwandikire niguo kiugo kia mwisho ni ndakena muno ni kukwariria we mwiroreri wa Kameme TV na ndakwira atiriri ajiriria biacara okorwo ndiri na biacara ajiriria idea caria mundu gukufundithia caria tubeca tunini ajiriria biacara andika mbeu njithi wira na ndugatindage ukiaga mbeca nginya cia sadaka ajiriria kia biacara Ngai ni akurathima wira wa moko maku niguo Eunice ni twakena muno ni ndu wa unyitaniri waku na twakimwirithiria kiungano kia rucio mau matunda na family cithi cithomithio nigetha biacara itire kuhaguka niguo thank you muno tuma na Eunice kuma Strathmore University na rucio mena kiungano kuria Strathmore na hindu na twira Strathmore iha Strathmore Madaraka Estate
Madaraka Estate wahĩtũka Nyayo Stadium na hau ũguo thĩinĩ hakuhĩ na Timol, opposite Timol, Strathmore University hau niho ĩkoragwo. Strathmore University opposite Timol. Kwambĩrĩria thaa cigana? Kwambĩrĩria thaa 2 tũkanjĩria thaa 2 tuthiĩ nginya thaa 8 arabu tumahe ranji kwanja tukamba kumahe breakfast utari wona rucine mundu ahune pa ninge thaa 8 ninge ndimere maume nja ndimahe ingi niguo ninge githomo kĩingĩ ninge mathome gwakinya thaa 8 ndimahe ranji etagwa buffet niguo after that ru ndimere atiri thiĩ ikuku tu exhibition tutu wa consultants mukimoragia ciuria ta family niguo nginya thaa 10 tutigane niguo thengio muno Strathmore University opposite Timol niho gwakorwo na githomo gia family nigetha biacara itikahaguke ni ngatho tugathie haraya ni turacokereria na mutonyi no nginya tugutonga tondu Ngai ni atwendete hallelujah tucokererie na mutonyi unduire witu na nigetha tutirihe